Karen Nyamu nĩaremetwo kũhitha maithori na kĩeha gĩake akĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ Jeff Mwathi, na Karen Nyamu arĩrĩirie ndeto ici following what has now happened again, kũrĩa mũirĩtu ũngĩ ũkuĩte na njĩra ĩhanaine o ta ya Jeff Mwathi, kũrĩa a student by the name Catherine Njeri kuma Kenya Institute of Management arakorirwo agĩkua na njĩra ĩhanaine o ta ya Jeff Mwathi, na gũtiga Akenya na kĩmako kĩnene o rĩngĩ. Kuona atĩ this yet another tragic incident kũrĩa Catherine Njeri onake arakuire kuma ngoroba igũrũ na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake, na the suspects have already been taken into custody arĩa marakĩrĩ nake tondũ Catherine Njeri had attended a party na kũu nĩkuo aragĩtũnganire na gĩkuũ gĩake. Na thutha wa Karen Nyamu gũkorwo akĩona ndeto ĩno ya kĩeha mũno ya mũrutwo ũyũ Catherine Njeri, nĩeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno na kũririkana atĩ Jeff Mwathi akuire under similar circumstances o ta ĩno ya Catherine Njeri. No Karen Nyamu akĩnote atĩ unlike in Jeff Mwathi's case, the suspects have been arrested. Aya makĩrĩ na Catherine Njeri that fateful day, othe nĩmaikĩtio ngono, held under police custody, unlike what happened with Jeff Mwathi. Na Karen has taken to her social media pages kũrĩa aiturũrĩte kĩeha na ruo rwake akiuga ma it is so painful kuona atĩ 5 suspects nĩmaikĩtio ngono in connection to Catherine Njeri's death, no guoka nĩ Jeff Mwathi's death there was no single arrest at all. Na Karen Nyamu agĩshare ndũmĩrĩri ĩno agĩkiuga this is why Jeff's death will always raise more questions than answers. After an incident like that, everyone in that house is a suspect. They get cleared later if they are innocent. No single arrest, no story on the circumstances leading to Jeff's suicide by those he was with. No story whatsoever. Nothing. Na agacoka kuongerera tu emojis tũtũ twa red flags. Karen Nyamu reacting to the story ĩno ya 5 suspects who were arrested after student fell to death at apartment in Rwaka. Story done by Citizen Digital. Karen Nyamu akiuga atĩ it raises so many questions and doubts kuona atĩ borithi nĩmaikĩtie ngono 5 suspects in relation to Catherine's death ũrĩa ũraikuire na njĩra ĩhanaine o ta ya Jeff Mwathi. No gũka nĩ cira kana case ya Jeff Mwathi, there was no single arrest. Karen Nyamu akiuga nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno na it actually raises more questions than answers. Karen akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria agĩitũrũra ruo rwake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.